Kĩgomano gĩa gatandatũ kĩa marĩa marigicĩirie gĩkĩingĩra thikũ ya gatatũ gũkũ Nairobi, riboti ĩgiĩ gĩko thĩinĩ wa thĩ nĩĩrekereirio ikiuga mũigana wa gĩko waya gũkinya tani birioni 3.8 gũgĩkinya mwaka wa 2050 kuma tani birioni 2.3 mwaka wa 2023. Riboti ĩno yonanĩtie ũtonga mũnene nĩ ũragĩra mĩhang'o-inĩ ya kũng'ethanĩra na gĩko kũrĩa mwaka wa 2020 ciarĩ $331 birioni na gũgĩkinya mwaka wa 2050 mbeca ici no ikorwo irĩ $640 birioni. Gĩko kĩrĩa kiumanaga na plastic nĩkĩo mũrigo mũnene, kuona gĩcunjĩ gĩa 10 tu harĩ 100 nokĩo kĩhũthagĩrwo rĩngĩ na gĩcunjĩ kĩa 46 gĩgateo na gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Ona ũgĩthiĩ town ta Nairobi nĩ ũkora mĩtaro ĩihũrĩte plastic, wathiĩ ta rũĩ Nairobi River rũihũrĩte plastic. Hĩndĩ ya flooding ũgĩkora drainage cihinganĩte, maita maingĩ ũkoraga nĩ plastic cihingĩte. Koguo plastic nĩ thĩna mũnene mũno. Ũthondeki wa plastic ũthũkagia rĩera na gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ 100 na njĩra ya gas cia greenhouse na gũcina gĩko gĩacio no kũrutaga ndogo ũgwati rĩera-inĩ ĩrĩa ĩngĩrehe mathĩna ta ma mĩrimũ ya kũhihia. Ũkona research ĩngĩ onayo twekire ya lungs. Ciana cia mukuru na ciana cia buruburu ũrĩa cia affected na nĩ ndogo na ũkona tondũ nĩ macinaga takataka mũno rĩ ũgakora ciana icio cia affected mũno na ona ciana igwe na andũ agima. Itemine rĩa kũgitĩra marĩa marigicĩirie ngirimiti ĩgiĩ plastic nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa marĩ metha-inĩ kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩa UNEA na itanya rĩa kũgĩa na kĩhonia gĩa gũtũũra. The world needs to eliminate single use plastic and unnecessary plastic. It needs to redesign the products. UNEP kũhĩtũkĩra riboti ĩno yendekithĩtie bata wa gũcenjia ũrĩa tũng'ethanagĩra na gĩko na njĩra ya kwambĩrĩria gũkĩrora ta ũtonga. Mamwe ma maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩka nĩ ta gũthondeka indo ingĩhũthĩrwo makĩria ma rita rĩmwe, indo iria hũthĩku kũhũthĩka na maũndũ mangĩ, na athondeki a indo imwe ta ngari kũrora ũrĩa ciakũra ingĩcokio gũthondekwo werũ. Gĩthũngũ kiugaga ũrimũ nĩ gũtũũra wĩkaga ũndũ na njĩra ĩmwe wetereire kuona maumĩrĩra ngũrani, na nĩkĩo kĩgomano-inĩ gĩkĩ gĩa gatandatũ kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie kwendekithĩtio gũkorwo na njĩra njerũ cia kũrora ũhoro wĩgiĩ gĩko wa bata arĩ kwambĩrĩria gũkĩona ta kĩhumo kĩa ũtonga. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici nene cia UN Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.